Mwana dao nikiona ukadate mundu ukaigwa naye na nginya idea cia uici. Mundu ena idea fani we. Mundu akwera kwaja nindeke Aigura no kono aria mejete mukuru kuria thika bengi we ndagi anyitiro. Atakire igwa ngano tia muthemba to cio rumwe nake. Ndare igwa ngano ta icio ndare ira kindu kia mundu ndare akate ndare rumira mundu. Wawira wake tu ni service to men, ni service to God. Ndare ndugi angigira metha-ini. Nigwitha amenye trend ya ngo iraria tha ici. Atiri ndugi wira no autora TikTok eroragira Justina cia kau. Kina tigoro. Na kufuata malaika. Arauga atia. Anona idea yenyewe. Ukigwa no athira mundu me ongetawe ninge bado. Ndangitwara. Ona kiroko ko tigete behind. Ndagata kuramata kurumirira. Exactly. Yes. Tondu riu hena kanotion riu keho riu by the way keho. Na nikara matindika muno by the way. Na nikara na maroka matindiketwo kuri athuri a megari ici nene. Yes. Nikara na maroka matindiketwo gutindikwo. Na keriu agirikania nacio ri. Na kuria koragwo akiaria thimo. Yes. We ya homa utire mutito baka. Na ira ragira rukuine ka kuigana. Oga ngaragia riu icio. Ukigwa muingia wagweta thimu akaringi umenye ni anyuangite mata mathuri akuru. Ito no arakimumunyo. Sabuni akamemeka ukamwe ngigetwo Mansaimo. Nina nigetwo kata tukihomoka. Ni Joy wa Macharia. Ni Joy wa Macharia. Rito tumangirumiro makaria matari athuri. Taraira korona mundu makia. Maundu macio macenjirie tondu kwi maundu maingi muno macenjirie kira iritu maroraga ri. No ndu ni gukiamba riu ningi ugitunio. Thiko cia mbere. Ana uguo mago maria tunio muno. Yes. Haha mambiriria igukinyia miaka iho ya kuigua ati mundu ucio riu ni ambiriria kuhana mundu. Gutunio. Ona mwana kirora mwariria ri. Ni amukuire mahwa. Ni amutwariria ngaku. Gutunio kwiho by the way. Riu akona maica tari mariku. Tari macio. Maica tari macio. Na atemativgecenjio na kugituika mwana kiocio ni macemania. Kana maikarania. No waugire nyina aburu ndangigura cia kena ndie ngure ciakwa na tuikaranie. There's no crime. Yeah, where is the crime? Nothing. No waigire. No waigire ati we ndagiandika wiru na ndareho. Yes. Agwikira indo ciake ari okorwo ena ke agurite ri kuria kamuru ri akandika ke akauri ni gaitha wa mburu ingatuika ni ndahuruka. Yes. Kane ngona ta kumuhurukia mbere. No maundu maya makorire ati maica matuitwo ta mundurume ni ngombo. Ona to uguo. Ta mutumia okire haha wekagirwo maundu ati uretha ati mundurume ati mundurume urarora uguo kona giki ni kia. Yes. Kwanja kia bara ithatu. Kona plot. Yes. Niguo uramurora. Ndu ici ciothe itiganaine muthuri. Taruo na magurite thindi guari ura ciendagio ha mbere itakirwo ciendagio gwatonya na kuria thi ona kuria thi ni gwikoragwo na ritwa ringi tarari kana ura gwitagwo. Yes. Ona nyumba na kuciira ithi na tiguo ciendagio na yothe cire ha mbere yothe etagwo thindi gua. Yes. Thiru kuona ona muthaiga akiri the same. Yes. Kuko arugo maikaraga ri ukiri kuringithania na kuria kirobi maikaraga. Na muthaiga no thitio ndu na muthaiga. There is a difference. Ona rera neri kwiraga muthaiga no thigua ata remember. Yes. Odajurie aligeza imwe kilo membre. Remember nio kiri andu othe magiukaga irio mundu amberia kuigua middle class ona to uguo ona kunyua kama thiaga ku rumu iria ciiria ora na thari cia muthako urutitie kuma mondoraga mwaki guko guke nginya uje. Yes. We cia kundu kukwina rumu cigana ni nyingi na nime ni nyumba cia toro. Yes. Ureciria andu moka kawecire kama tiuragia ni moragia na ulizanga na huku ni wapi by the way. Agero ni member kai kule nasikianga by the way kina Mansaimo akisema gai ni huku kabide tonya hururu. Go reference. Reference jamo. Ona roma no go mahana ati batiganaine. Asa hotitio mwe. Asa. Na riu mundu no anyite mundu wake. Na let me tell you one thing. Tareke guteithie ngwire.
no ukorwo wina ngari varavara nerathi varavara no anyita ngari yo ndigukuhitha kata yambiririe gukugia tondu wi vara unengere makanika wa mbere arigwo problem niki no anyita ya ngari yo ta ngari gida koragwo nayo ndahuraga roundabout haria rwesapu wa jama na ndirango mako majetereire auto ni mamenya ndingirikia roundabout yo no kinya kuhora gutake ndo super highway utiake ndo super highway ndio ribabe yayo ndingirikia no nginya rika atia no nginya kuhora na thina ucio no ikarire muno ngatuika ni weka atia ni guthira ni wamenywo ati thina niki what's the problem no anyita ega kunuru ikarorwo nyamu citagwo plug na ndui ucio ni makanika omwe warora akarorania kuwa akarora kaga agacoka ngi nake gukohorwo wa miaki akaiga no anga miaki irarehe thina no ucio naguo akauma hau akeherera no anyita ugeoka kaiga ni bomba ya maguta akohora bomba ya maguta akarora akaeherera no thina ndureka atia nduroneka thina ndurathira thina ndurathira no makaniko amwe wokire akijira Simon tuthie kiingira ngari-ini tukihura roundabout nyamu ikihora akiuga thina ni pump yo yenyewe rekoragwo thutha kuria itangi-ini ti bomba yo yenyewe tikiria ni kuria thiini kabobo karia ko kahuraga no anyita karia koragwo maguta-ini that should be the problem no anyita na mundu ucio ri arikirie kumenya ni thina ucio na twacenjia bombo yo ri thina ucio githira no githira arume no guo mako mahana no anyita arume no guo mako mahana by the way matikona mathina macio maingi atumia matuigagirira ni gathina kamwe tu no o mutumia okandagwo ni cia agathie ti tondu tawa jama andagwo ni cia agathie oka kana agagwika atiriri agakuput off no anyita kana akauga we nduri we ona ndungituika anything niguo tondu wina gathina kariku wina gathina kau no anyita ni oka ni akandagwo na no ndagukenda gatira na menya wega nikina ndanehe time tondu no makanika ringi matiaga time ndanehe time by the way koguo gutire mundu umwe tangituika kea by the way thina ni kuria tukorwo tuhitukiire tondu riu nawe ri we ucemanitie na mundu na urenda gutuikea nake arenda mutue mugunda na to mugunda tu arenda mutue mugunda ri kundu kwega imagine mundu ready soero ni ready kundu mundu arenda gutue ati mugunda wi muthaiga ika ithano niguo arenda mutue na we tu urenda tu agutue agutue kea he does not have that time or she does not have that time takona time ona hanini by the way tondu na gukudiagnose ni getha amenye where your problem is ndari na time iriku ndari na time iyo arafu ri kaundu gaka tuthiete tuonetie iretu aya kaundu tumonetie ati ni kuri so kindu gitagwo soft life na soft landing soft life na soft landing wahika mathina maku ni mathira na ndari kindu kingi angigirira metha iguru tiga makeup nothing else between the years there's nothing ndari undu wangi gukuria she's adding no value then why your life adding no value then why your life we okite hau ona we sawa kindu kia mbere agutege na ihu ni getha utuike ati we ni weitho wa ciana ciake exactly kana nguonie mapenzi maria metagwo ma Zanzibar kunoga no ndari na kindu idea arakuongerera ya uria mungiongerera aciringi kana ona idea yenyewe ukigwa no athira mundu ume ongetawe ningi bado ndangitwara ona kiroko ko tigete behind ndagata kuramata ona kurumirira exactly tondu riu hena kanotion riu keho riu by the way keho na nikara matindika muno by the way na nikara na maroka matindiketwo kuri athuri a megari ici nene nikara na maroka matindiketwo gutindikwo na keriu angirikania nacio ri na kuria koragwo akiaria thimo we ya homa utire mutitombaga na iranagira ruko-ini ka kuigana oga akiaragia riu icio ukigwa muingi wagweta thimu akaringi umenye ni anyuangite mata mathuri akuru no arakimumunyo aizoga gukora nake oigo maikarania mweri umwe iri matigana na mwanake aramutiga nyumba agathie kamutiga ndangihota tondu wa riri tondu mundu uyu ri ni mwethere nyumba ararihirwo ni mundu uyu no anyita from there ndari wira
haya ni araheo kindu gitagwo data bundles mundu ni araheo kindu gitagwo airtime no anyita rĩngĩ kũrĩa komboreirwo kwĩna ma wifi ndari na rũu by the way no anyita ndari na rũu na nĩ fresh kuma cukuru na arenda mũndũ ũngĩ rĩu ati arenda mũndũ ũngĩ na nĩkĩrona anake itũ mena mbara nene mũno ana maiguĩra tha anake itũ nĩkĩrona rĩngĩ na rĩngĩ maracoka gĩcagi mũndũ akaregera kũu athiĩ he nyina tondũ rĩu arona noyo ũngĩkorwo ĩcĩthia wake ahurũke hau marĩage mũkimo na nyina tondũ rĩu aya nao nĩ matuĩkire too much arekania nawe tondũ rĩu wĩ mũndũ atĩ mwarĩkania nake weekend ũkamũikia mĩtĩ 10 rĩ mĩtĩ 10 kana mĩtĩ 20 rĩ mũndũ ũcio rĩ auma hau rĩ athiĩ gũcenjia wardrobe yake gũthiĩ nĩ nguo na makeup rĩu coka ũmwĩre mũrute wĩra atĩ ethũkũmĩre one mbia ciake one mbeca ciake wĩra ũcio ndangĩruta by the way aca angĩkorwo no ũhote kũgũra bacon ngũrwe warĩithia yake ngũrwe ya wĩra ũrĩkĩ atĩa ĩni gĩko kĩu gĩothe rĩu athuri makĩmũtara kau waigua na ng'ania nake ũcio wĩno makĩara mũrutire kũ ndagĩtũraga na kalacia ndĩragĩtũire na gaka ndona kangeithia na gĩtĩo athiga kuona gũtirĩ kĩndũ atirĩ maĩndi yakorwo nacio ĩkĩreo mbia cia kũgũra nguo gaka aidi yake nĩ kũgũra nguo atirĩrĩ Ngai agĩtũmba thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ atũmbĩte na akĩmĩiga in a very perfect way nĩ ithuĩ tũmĩthũkangĩtie by the way rĩu ũhoro wa kugaga atĩ wendo ndũtũraga rĩ it is neither here nor there nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ka fashion rĩu gekĩrĩtwo nĩ ngoma we mwene no anyita atĩ rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ kĩrĩa gĩtigarĩte tu rĩ nĩ bia nothing else na gũikara wega hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way ũkoragwo rĩu ũtigarĩte atĩ rĩu no nginya mũndũ no gũcemania nake ũkorwo wĩ mũirĩtu akũgũrĩre gakari akũige wega na nĩ kũigwo raigwo in fact ona ũngĩrora thĩinĩ wa ngĩrĩkanĩro rĩ andĩkĩtwo akerwo atĩrĩrĩ mũtumia atuĩtwo mũteithia no anyita kaĩ mũndũ ateithagio kĩkanire mũndũ ateithagio harĩa araremwo kaĩ ũngĩgĩthiĩ gũteithio kũndũ ũtarehota we mũndũ ateithagio kũrĩa kana ndũngĩthiĩ gũteithio kũndũ ũrehota ũteithagio kũrĩa ũtareka atĩa ũtarehota kũu nĩkuo ũteithagio no rĩu nĩ maumire hau aca matirĩ ho namba nene reke ngwĩre mokaga na ciro igĩrĩ nĩ oke akamba akarora mbere ũmwarĩirie ũkĩmwarĩria we wĩna kĩ exactly ngari ũthiaga na ngari ĩrĩkũ nĩcio ararora ũikaraga kũ andũ anyu nĩa ũrutaga wĩra kũ mũcara waku nĩ ta mbia cigana handũ ha kwamba kũmenya atĩrĩ okorwo nĩ mũtumia ũyũ aretha mũtumia niĩ ndĩ na quality iria angĩkorwo akĩenda we ũgĩũka metha-inĩ ũgũka naki we ũroka tu na thimũ ĩna kaba ĩna tũmatũ thimũ ĩna kaba ĩna tũmatũ ĩyo nĩ ũraigĩrĩra metha igũrũ ti kĩndũ kĩngĩ nothing else na bagi-inĩ yaku hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hatirĩ nginya mbia kaci ĩngĩgũcokia agĩtuĩka atĩ nĩ agũtiga hau no ciringi 50 cia nduthi nothing hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ hau tiga makeup no ũra expect we expect akorwo maũndũ macio mothe andũ athathiaga wega mũndũ nĩ arute wĩra andũ magĩrĩirwo gũkorwo ta mĩtĩ nona mĩtĩ tarĩu mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ta mĩtĩ thĩinĩ wa relationship we ũkorwo wĩ mũtĩ ũrũgamĩte haha na mũtĩ ũyũ ũngĩ ũrũgamĩte haha ũyũ ũmwe wa kũgitĩra na kĩndũ gĩtagwo huho rĩ iria ciĩkaga atĩrĩ wa kũgitĩra rĩ naguo ũyũ ũngĩ naguo rĩ ũgakũgitĩra huo mwena ũyũ ũngĩ ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo koguo no nginya ũke na kĩndũ rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ woka ũguo ta woka gũtonya thĩinĩ wakwa nĩ ũthaka peke yake nĩ ũgũgĩciarwo ũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ogai mũndũ wĩna mũtwe mwega ũrĩa ũramenyerera atĩ nguo ciaku itikana kũre mũno nĩgetha mũndũ ũkĩrĩ ũthaka ũrĩa nĩendaga atigage kuona nao kuma rĩrĩa mamenyire kĩhuruta kĩgucagĩrĩrio nĩ ũtheri rĩ ai ũiguaga no arũme no gũkarangwo marakarangwo we ndũiguaga ũguo nĩ mũndũ ũmwe ũtokaga akiugaga hui ũiguaga mũndũ angĩrakaiga atĩrĩrĩ Michael nĩ weka mũndũ kau wega kweli yako wega kweli kamũgũrũkĩtie kaureke ngwĩre kamona ona kwa hingo ciothe niĩ ndĩ by the kangometie ngiri 50 ũguo mũcetho kanjĩrithio na ge borithi
ati manyitwo me kirundo ke kia hiki ndigethere ngiri 50 gigatumira no atumire by the way atumira kuma hau gatiacoke kujoera thimu gicoka kumenya ura gwathie ri ndacokire no ndakimenyire kuria gwagicoka gwathie na ngikimenya gutire kundu arakinyititwo ndi gwake bakimenyire kihuruta kigucagio nĩ ũtheri tũramakane kana wa gatawa gaka babai kana kare kanyitĩra ararugikara mena coro aza atĩ gũtirĩ idea angĩũka aikare nayo aroka mũtũrĩre-inĩ waku ndarĩ na ka idea ona kamwe ona mũtakĩaragia mũraria kĩ nĩkĩ mũngĩaria reke ngũrie tarĩ ũngĩthiĩ ũikare na mũthoni thĩ nĩkĩ mũngĩaria tiga wetereire hwaĩ-inĩ gũtuke jeterere ate ma business idea mbũrĩke mũngĩaria tarũa mũngĩaria atĩa tondũ mũndũ agĩkorwo nginya ndoĩ Uganda ũtongoragio nũ na atongoretie mĩaka igana mũngĩkĩaria kĩ mũtingĩaria history mũtingĩaria geography ndoĩ Ngai mũtingĩaria CRE ndarĩ subject yoĩ atĩ angĩtuĩka atĩ ĩyo nĩyo atĩ forte yake atĩ hau atĩ nĩho atĩ we no akwĩ ũhoro nawe ũkene ndarĩ kũndũ athiĩte nĩ nyĩmbo iria hihi ciĩkuo thaa ici atĩrĩrĩ ndĩrona mũndũ nĩagũka ona tarĩ tũngĩikarania nawe no ngũkũra ndarĩ China kana ndarĩ Dubai kana ndarĩ Israeli kana kũrĩa kũngĩ no kaigua maũndũ macio nĩ maragũkwachi nĩ tũraria na ngakũragia mũndũ akĩenda gũthiĩ kuwa gũthiĩ atĩa wathiĩte na no rĩ mũndũ rĩ mũndũ ndarĩ kũndũ athiĩte ona kũ nĩ wa Gatũndũ gaithece gaithece okire haha rũirũ gũthomera Zetech ndarĩ maica mangĩ na every weekend acokaga Gatũndũ acoka akĩandĩkwo gwaka mũngĩaria kĩ maha aikara gĩthora ibote bae Saturday akainuka gĩcagi nĩkĩ mũngĩaria kĩ nothing mwana ndao ningĩ ona ũkandĩti mũndũ ũkaigua naye na nginya idea cia ũici mũndũ wĩna idea fani we mũndũ rakwĩra kwanja nĩkegwe aigũra no kono arĩa menjete mũkuru kũrĩa thĩka bengi we ndangĩanyitirwo atakĩraigua ng'ano cia mũthemba ta ũcio rĩu mwĩnake ndaraigua ng'ano ta icio ndarĩiyĩra kĩndũ kĩa mũndũ ndarĩeka atĩa ndarerumĩra mũndũ we wĩra wake tu nĩ service to men service to God ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩigĩrĩra metha-inĩ nĩ gwĩthamba amenye trend ya ngũ iria irarĩa thaa ici atirĩ ũndũ ũngĩ wĩra wake nĩ wa gũtũra TikTok eroragĩra Justina cia kau kĩina ti goro na gũbuata mathahinga arauga atĩa ndarĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũria TikTok maũndũ marĩa latest macio mothe nĩ agũkũhe macio mothe namo no ũngĩmũria minister wa Ngirigaca Kenya nũ ndoi hajui yes ũcio no ngĩmwetereirie hwaĩ-inĩ igongona rĩake rĩagĩkinya rĩ rĩu rĩ ũgũgĩka atĩa na rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ aingĩ ao mũndũ nĩ aratigwo matawa-inĩ by the way mĩaka ĩgathiĩ tuo gũthiĩ arabu na kaũndũ gaka karĩrĩ gakuonaga ta mũndũ gũikara single tarĩo the perfect life na gũtirĩ single Kenya gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kata gũtirĩ mũndũ wĩtagwo single atĩ niĩ ngondĩ single ai no angeri arĩa manerua nĩ ũrĩa nĩ Jesũ atongareni arĩa me Nairobi magathiĩ kwa Ngai ndĩ Nairobi kũrathiĩ twĩkire nĩ andũ erĩ no anga cingwa cieri mahikaga Saturday weekend nĩkĩ ũrauga we nĩkĩ ũrauga he mũndũ akoragwo na onokorwo ti mũndũ permanent na permanent di permanent no ndũ ũngĩkĩaga mũndũ ũrĩ guthũkagĩra nĩgetha ũgĩtie kĩndũ and mother na brother to me no kono ũgĩgĩcokia no mũrĩkora mwe handũ kametha-inĩ mũkĩinainia magũrũ harĩa Green Sport mũrĩ o erĩ ĩmwe hau mũkĩaria mũgĩshare my lifetime experiences and my ideas ũcoke mwĩohore ũguo tarĩ andũ mwathiĩ mũtwarane na rũthingo rwa Green Sport mũingĩre gĩchumu kaugaga we maũndũ we na relationship mũkoragwo mũhano ũguo wega wehanagia ciana iria ingĩ nĩgetha aya marakũrwo nao mambĩrĩrie gũthũra ihiko nĩgetha we ũgathiĩ kwa Ngai wĩ wika o mathiĩ gwa caitani andũ mahenanagia mũno andũ me maheni mũno ai we ndũnyonie cingo ũmwe ngũnengere 10,000 ũrũ rĩu njũĩ nĩ ũĩ njũĩ we ndandĩtaga mũrehe
ena kana gake na kete miaka 5 atari na mundu Ogora eno wa Jakoya matokana na Ukirimani Mall adoro Jakoya ndarege ka bypass nikyo bypass yakora wali singo era no de singo ni matokana kamate rosini when everyone else is working Biblia yenyewe thino wako herethio kiaritie na kaiga andu eri ni ega gukira mundu umwe ni mekira na gorugari kabona let me tell you gai de higisaga ona maundu ma tukwaragia by the way areke kuoni ma tukwaragia tukuhingurite na muri akire mundu andumira vasina gumigeretie kumeciria hari eri na ngamiaga very important by the way nigetha umenye atiriri maundu ma atire handu ngai akoragwo hingicite kata ndukanahenio ni mundu ati ugu atitiguo ngai endete usi kawaida nganyona mtu mundu arakuhenia niki no ibukurite kwa Roma aja andumira wega muno by the way ahutio ni roho ajira thome hau na ngugeretie gwiciria ni haindo tukwaragia tathikiriria yugaga atiriri 24 yugaga atiriri yambiriria hare iguru ngithoma kuma 23 ni ukuigua no ni hacoka ha 24 nginya 26 ni hohoro wothe yori yugaga atiriri ni undu ucio Ngai akimarekereria marumagirire maundu maria mathuku maria ngoro ciao ciariragiria o nginya maninanagire gitio kia miri yao mundu na uria ungi na gitumi ni undu ni matiganite na uhoro wa Ngai makawikũraniria na uhoro wa maheni magagithathaiagia indo iria ciombirwo na magacitungatagira handu ha muciumbi o ucio wa kugathwo tene na tene nikio Ngai akimarekereirie manyitwo ni thuti cia maundu ma thoni muno amure andu anja ao ni magwatire kugarura mutugo wao uria wa nduire mekage uria utari wa nduire ona andu arume ondu umwe magitiga mutugo wao wa nduire uria ukonie andu anja makahia ni gwicumikira o ene o nginya magakorwo magika maundu matagiriire na arume aria angi riu no aigua kio kira kina bata muno haha ri Ngai akimarekereria anyita riu ni umenye atiriri point na situation riu twagu kurora ni kana Ngai ni aturekereirie Ngai akimarekereria no aigua atumia magitiga mutugo wa nduire anyita magitiga mutugo wa nduire acio ni atumia riu acio ni riu uraigua makiuga guku cia thire cia ikurukire wanyita na ukoraga ni abatithie by the way ni undu cio ni gumakagia Uga methagwo Caroline na aria ngejeni uga methagwo Caroline na aria ngejeni iro muno thikeira kio huho itana huruta no muthi o ma busy agithokera riu wambia kuhunjeria yari aire tu atarutu atwena guku o mahunjeria te kihiko tikiega ri na wendi wa Ngai kuma okiambiriria nginya Kristo kire gwikira maundu macio hinya ari wa mera atia ri wamera atia wacoka anyita mundu rume wa muma hinya wa muima hinya na wa muma nginya hoti wa gwithukumira nigetha ahote kuhunia family yake wacoka onia mutumia mundu rume agwo gukamwo na arakamwo nginya hatari kiria maguta ona ndathambagio aca ona kabaga maguta no githambi iria rigikori itheru tuaraga mo atari nginya muthambie na ruruaini tabiurie uguo riu ni atia riu koguo no nginya tugie no horo cio wa kwiria gucoka magomano-ini nigetha ona ya ituru moni atiri uguo tiguo gukoragwo by the way na uguo iyo ti yari setup ya Ngai aca agutumite we na gutua na ombire akiomba muteithia tondu ni onire Adamu na wira muingi muno wa kuruta na akiona ihoru riria na mundu uriku na mundu ucio na ikeno kiria kiari na nyamu no we ndari na kindu angehotire kwaria nakio akiuga reke tumbe ki mundu reke tumbe mundu wanja na korwo emuteithia wa mundu uriku wa mundu uyu riu atumia marathi mehereirie arume ugu ona haiko na ari riu tukumuru mundu aretua ni mwega muno na guku no maricoka matungane na Saimo Kichum ni handu na gicomoka hau na cia maitho acoka ari aurathi kuigiria getakata yake nake akamutwarithia thikũ cigana ona ni akarikia na gatonya ni aiga nake mwico wa mweri akorage ndi single and ready not ready to mingle agacoka okaruga cemania na iretu aya tũiretu ta tũtũ ũguo atĩra ũhoro wa arũme rĩ ũhoro wa arũme niĩ ndakinyirie mũico no ndiraga na married man
Arira na kureka aire to ya mega ngere na anake ari kare yao arira na mari dimen no ndira nao tondu kihiko giake we giake ni giathukire athari maheni maria me thino muthuri ngotaraigua na ndakwenda ndukanagira ati wiciria ati macio no maundu Ngai aritie ati andu acio tu matongoretio ni kuhia kwao arume mahia-hiagire arume ari angi yes atumia nao makiuma thino wa mutugo wa unduire makiambiriria uhoro ucio wa gukorwo ati ni maratuma ndugu na atumia ari angi God had seen this yes weje ate ni maundu atonete matinande koira undu ongenagia ni atiriri ithuĩ twĩtuaga Kristiano gũkĩra ũrĩa warehire ndini ĩyo yes ithuĩ twĩtuaga Kristiano gũkĩra ũrĩa wamĩrehire twĩtuaga mũno ũrĩa tũgĩkiugo nginya gũkĩra ũcio wamĩrehire ũcio na yarehetwo nĩ mũkora kĩrĩkanĩro kĩareheirwo nĩ mũkora na mũbunduki ũcio arĩ mũkora hau hatirĩkoragwo mambicano hatikoragwo mambicano ũcio hau hatirĩ mambicano ogire mũgĩtĩkĩre kana amũrage ũcio arĩ mũkora ucio utie mundu mwega ngioka na bunduki na acoke oke atahe migunda yanyu na indo iria ingi o angimuhunjagiria aca gutire ndari mundu mwega hakuna